Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, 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 amen. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 95 mstari wa kwanza, njooni tumsifu Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tunataka kusifu na tutabarikiwa. Jesu ningwendete wewe wakoa, uhoro wa mehia newanine mohonokia wakwa ukihonokia. Jesu ningwendete wewe wakoa, uhoro wa mehia newanine mohonokia wakwa ukihonokia. Na leo ningokwenda gukera mbere, na leo ningokwenda gukera mbere, tondo niwambire konyenda mbere, tondo niwambire konyenda mbere. Weka makofi yako pamoja.
Ingetura moyo ona kana ngue no ndiri kwendaga na ndigatiga gikuo gigathira totigwo nawe na riu nikukwenda gukira mbere na riu nikukwenda gukira mbere tondo ndiwambire kunyenda mbere tondo ndiwambire kunyenda mbere. Haya, kanyanga kidogo kidogo. Aha. Kwa Yesu ni raha jamani. Yesu nikuendete wewe wako uhoro wa mehia ni waniniye muhonokia wako ukihonokia na riu nikukwenda gukira mbere na riu nikukwenda gukira mbere tondo niwambire kunyenda mbere tondo niwambire kunyenda mbere. Haya, chukua gitaa yako. Aha. Cheza muziki wa Yesu jamani. Aha. Na leo nikukwenda gukira mbere na leo nikukwenda gukira mbere tondo niwambire ukenyenda mbere tondo niwambire ukenyenda tuge na leo nikukwenda gukira mbere na leo nikukwenda gukira mbere tondo niwambire kunyenda mbere tondo niwambire kunyenda. Hallelujah, celebrate Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hiyo ilikuwa kujaribu mitambo. Sema kujaribu mitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. We hiyo waigua ndotayo mundu akwitane mundu atoe akoiga koro ari na thire nekore haithenya-inĩ rĩake na niĩ nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũndũ ngũyagia na wĩna mĩbango mwega. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Pea mwenzako high five, muulize uko tayari kusifu. Muulize uko tayari kusifu. Angĩkorwo Daudi ainĩire Ngai nginya nguo ikĩohoka rĩ na ciake nĩ iria ciarĩ ciohetwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ona ndĩrona nginya wĩna mũcibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hatengo ina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtui wa Ngai ũrĩa wanokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio akĩmba riri wake agĩtuĩka kĩmũrĩ. Tuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ. Haya, inua mikono yako twende. Weka maua kidogo jamani. Ndiye piriri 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 pirirai ndiye piriri pirirai gĩthima kĩa maĩ ma muoyo mũhĩrĩga-inĩ ũrĩa wa Juda mũrigitwo ũrĩa wa Daudi nĩ agarũku gĩthima kĩa maĩ ma ndiye piriri haya piriri piriri pirirai. Haya twende. Aha.
muziki wa Yesu jamani. One, two, three, let's go. Aha. Muziki wa Yesu jamani. Haya twende. Muziki wa Yesu. Eniye mora makiasiara gero ruoine neruaro gameti adobe yako kere chotana afune beine kera dimoge akone dagorete moro gamia akore akoereka wasiki manani atwekarode eniye makinya makoma yete kwa sianyona niesika joria ayoro kagera nibaita eni dikeri ganero eni wadi kaneira eni Emmanuel wangai ekeo ni na sopa haya twende kegosho ni yeshekai haya Siaku kore kegundi monia wale otu maupaniri chire kumoya ku era tabagua edikeri ganero eni wadiri kaneira kugane wega Emmanuel wakai edikeri ganero wadiri kaneira Emmanuel wakai nekeo ni na sopa haya twende wapi muziki wa Yesu jamani. Chezea Bwana Yesu jamani. Hebu shika kichwa shika kichwa shika kichwa shika mabega shika kiuno shika magoti haya twende twende zote pamoja twende nataka kuona wenye wananiangalia twende twende jamani wapi makofi ya Yesu jamani. Ruka kidogo kama Masai.
Okienda onyonie kemenyithia giaku na ndore waroria othio na konge oguo ndia natuika keriga niye tikeriga nero we wadirikanire ocia Emmanuel wa Ngai nekiro nienda coka abari goko waku komo haya weka maua kidogo chameni dire dona Ngai toyo ugaga na gekanie dire dona Ngai toyo ugaga na gekanie kwambararia ugo neguekaga dire dona Ngai toyo ugaga na gekanie dire dona Ngai toyo ugaga na eni oigane agokora thima ugo neguekaga dire dona Ngai toyo ugaga na gekanie dire dona Ngai toyo ugaga na gekanie aigane agokwambararia ugo neguekaga dire dona Ngai toyo ugaga na gekanie Jehovah, Marakara.
menyerera moyo na uge aye kanderosya mwathanie yare kandeirana etiga igirito na remie matuine kereno ciane ciaruo ne maregire kirathimo wegunye wanake ewe menyerere ndugakorwo ilekura ugaga ndetona bino ekoroine koyoire wagandue Jesu ne bataiga eratiri ya maya goethima endebora kuona wanakwe endiye wethime menyekana negua roho mutheru agota roho mutheru arekia werae endiye musiri mugetuka mona geteine gake ne moya wa koro iriae nawe tigerina wadeki cieregereire kera ne moira wa koro iria ciendete mwathani nawe tigerina wadekie nataka uchipeleke mbele za Bwana mwere mwathani uhotithie ndigakorwo no kuga njugaga ndeto na miromo no ngoro-ine kuiyoire waganu witware mbere ya Ngai mwere mwathani uhotithie ndigakorwo no kuga njugaga ndeto na miromo ati ni kwendete ndigakorwo no kuga njugaga na miromo ati ni kugocaga witware mbere ya Ngai chipeleke mbele za Bwana mwambie hakuna kama wewe Bwana wewe moira wakoroire mwathani kwendete hatari na nganja we otangihananio na kindu undu kanona mundu othe nitwambararia ritwa riaku nitwagutia tunalisifu jina lako Bwana hakuna kama wewe muthamaki mwega reke utuike wa gututhora waku utuike wa gututhomithia gugutua we ni weko itu iyo tairito ore wale watene thini wale tore Yesu Kristo hakuna kama wewe Bwana wewe muira wa ngoro iria ikwendete mwathani na tondu ni wewe kuna nitukwendete reke mwathani ukikona oru mbere ukahithaga makinya maitu ukikona oru mbere ukahithaga miturire itu ukikona oru mbere ukahithaga family citu ukikona oru mbere ukahithaga kanitha waku ukikona oru mbere ukahithaga ndungata ciaku thini wa ritwa ria Jesu hakuna kama wewe Bwana nitwakwambararia nitwagutia nitwakunenehia mwathani nitwaguthathaiya munene wa nene nitukuwi wi Ngai utaringagwo itheru nitwaguthathaiya munene wa nene nitukuwi wi Ngai utaringagwo nitwaguthathaiya hambararia moko maku munene wa nene nitukuwi wi Ngai utaringagwo nitwaguthathaiya munene wa nene hey niye nitukuwi wi Ngai utaringagwo hey niye nitwakwambararia munene wa nene nitukuwi wi Ngai utaringagwo nitwakwambararia munene wa nene nitukuwi wi Ngai utaringagwo mwathani nitwakwambararia nitwagutia
Nitwe wewe kayotarika go ithero. Weka yotage hana ni ona moto. Weka yotage hana ni ona kedo. Weka yotage hana ni ona duowore. Nitwagotia nitwakwabararia. Nitwatea letwa le kufafa. Nitwabararia letwa le kubwathani. Nitwagoca letwa le kubwathani. Tondu tigane we. Tutue kure tungirme hoyo mothe. Nitwagoca letwa le aku. Nitwabararia letwa le kumwathani. King of our glory, we give you praises, we give you honor, we give you all the adoration, Jesus. You are worthy of our praises, you are worthy of our worship, King of our glory. Let your will be done in our lives, let your will be done in our families, let your will be done in our church. For that is the kingdom, the power, and the glory. We give you praises, we give you all the honor. Yeah. Dirikanaga thire wandeire Ocio nĩguo ngĩanjũragire gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia nowe wiki wandeithũrire ndirikanaga thire wandeire Ocio nĩguo ngĩanjũragire gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia nowe wiki wandeithũrire Elohimu Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ tarĩ kĩndũ Okamotua motari wani Tiare joino daio Gai Tiare joino daio Otuko akinyaga gena Todo siako itoro Nehikagera kanithangarira Nowe wiki wajiguire Otuko akinyaga gakena Todo siako itoro Nehikagera kanithangarira Nowe wiki wajigu Elohimu Elohimu Oguo nĩguo wĩka mũndũ tarĩ kĩndũ Okamotua mũtari wa Elohimu Elohimu Oguo nĩguo wĩka mũndũ tarĩ kĩndũ Okamotua mũtari wanyi Tiare joino dai Gai Tiare joino dai Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa Oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa Ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wandoya ngoro yakwa yanake oya ithenya mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa Oya ithenya rĩaku
moto ninainewa